for instant rescue, thus forming a smart traffic management. Na kuona ahuthiri a barabara ino ni marabatarika kuriha toro niguo kumihuthira kuri na ceceni 11 kuria mundu angihota kurihira. The entire process of toll monitoring is done to ensure there is efficient and smooth workflow, proper handling of special circumstances, and tolling process is done in accordance to policy. Muhuthiri wa barabara ino no arihe marihi maya akihuthira mbeca baribari, kandi ya mwanya ona kana kamutambo gaka karia ni gagubandikiririo ngari-ini. 12 Kenyan monitoring staff, 3 staff in each shift with a total of 4 shifts and 2 shifts on one day. We ensure we provide a smooth, speed, safe and smart travel experience. Barabara ino ikahingurirwo muingi muthenya wa Jumamothi. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Nao arimi kaunti-ini ya Meru aria maikaraga muhaka-ini wa muzito wa Mount Kenya kwa ihinda makoretwo magitara hathara kumana na tharikira cia njogu iria ikoretwo ikiingira migunda-ini yao na guthukangia mimera. Niguo kungethanira na thina uyu riu arimi aya mokite hamwe na kwambiria kuguranira miatu ya njuki iria marikoragwo makigathika muhaka-ini ucio niguo kuingata njogu iria kuringana na uthuthuria uria utafanitio runyanjara-ini rwa Lewa. Njogu cikoragwo citigirite njuki wate cingiona kindu kihana njuki no kura ciuraga. Kate Muthoni neratariria. Arimi mwena wa Kithoka mwena wa Imenti ya Rugongo ni amwe aria makoretwo makiagagio ni tharikira cia njogu gukirikana gukinyeria riu njogu makiria magiri igiri ni hotete kura mutito-ini wa Mount Kenya na kuingira migunda-ini ya arimi. Sisi kwetu tunazumbuliwa na ndovu. Inakata hata igwaya, inatokea inakula mashamba yetu, inaharibu mimea yetu. Wanyama kwa wakati kama huu kuna kiangazi, hata kama tunalima ni bahati tu tupate, kwa maana tunashindana na ndovu na ile wanyama wadogo kutafuta kile kitu wanapata. Naye hatuwezi kuchunguana naye tufukuze ndovu, kwa maana tumekuja hapa kulima ili tupate miti msitu Urundi kawaida yake. Ile ndovu naingia na kutoka ni zaidi ya 2600. Ile inaingia na kutoka because it's a corridor. The connectivity between Mount Kenya, Meru National Park, Shaba and Samburu yote inapita Imenti, iwe ya juu ama Imenti ya chini. Hathara ya iguru iria arimi makoretwo magitara ni undu wa mimera ya kurio na guthukagio ni njogu niyo icungiririe moke hamwe na guthugunda njira cia kuhitana na kuingata njogu ici kuria matuite itua ria kuguranira miatu na kuhimbiria urimi wa njuki tondu njogu irerikana cionaga njuki ikora. Seeing as the elephants really do not like the bees, we will set up the beehives along the fence of the forest so that they can, when they see the hives, they'll already identify and they know that this is where the bees are, so they will automatically keep off. Tungependa kuomba ikiwezekana tupewe ili tuweke isunguke mahali kote tunalima na mahali tunatunza miti, ili ndovu ikije ikuta hiyo sinaenda mahali ambapo hakuna kitu kingine. Ni mubango gathiririo ni arimi aya makiuga iguru ria kumateithiriria kuitana na njogu iria ikoretwo ikimaigana wagagu wa kwaga magetha ni magukorwo makigunika na uki uria mariendagia makiuga ona ni mambiririe kuona thoko. Hii project nimeona ni mzuri sana. Juu vile nimeona siku hizi watu wanatumia asali sana. Hata soko singi hakuna asali. Kwa hivyo hii mradi kiingia itatusaidia sana. Juu hiyo asali itatosha. Hata asali ni dawa. Jambo la pili, nyuki anatusaidia kwa pollination. Kwa mimea ile tunapanda kama maharagwe, kwa sababu tunapanda maharagwe, hatupandi mahindi huko. Tunapanda maharagwe, tunapanda minsi, tunapanda viazi, lakini kwa pollination nyuki wanatusaidia sana. Ombi letu ni tupewe pahali ya kuweka hii mzinga, sababu tukiweka kwa fence, karibu na fence hii itakuwa karibu na barabara na inaweza hata nyuki inaweza chumbua hata watu. Kila mimi naona vizuri ni tupewe area kwa msitu, tuweke mizinga yetu kwa hiyo area. Itamini ria kuhura njeki mubango uyu thirikari ya kaunti ya Meru iheanite muigana wa shiringi milioni 3 uria utanyitwo kuguna arimi makiria ma 1,000.
ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Riboti ingĩ nĩ atĩ ahũri biacara na aikari a Togonyi mwena wa Mũrinduko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea no hathara maratara kumana na kuongereka kwa ũici wa mita cia token. Rĩu ahũri biacara matigĩtwo makĩandĩkithia hathara hakuhĩ oro mũthenya tondũ biacara iria cikoragwo itirĩrĩirwo nĩ thitima no kũnyarirwo iranyarirwo. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Hang'o ya ũhũri wa biacara mwena wa Togonya wambĩte kũrũgama kumana na kĩrĩa aikari na ahũri biacara maugĩte atĩ nĩ kuongereka kwa ũici wa mita cia tokeni, ũndũ ũrĩa ũramaiga barabara-inĩ ya kwandĩkithia hathara. Mũthenya wa ira tũragĩtindire wĩra kama kawaida na tũrakĩruta wĩra wega, tũkĩramuka kĩroko tũkorire tokeni ciothe ciyĩtwe, ũngĩcũthĩria kũrĩa kwa andũ manyama maburinji marĩa me maboru. Onjoria amwe arĩa tũcemanĩtie nao makĩoneka kwambĩrĩria gũthondekera mita ici na cuma nĩguo ekinaĩ magakoragwo na ihinda iritũ rĩrĩa marathugunda gũcikũra. Robert Kinyua ũrĩa ũkoragwo na biacara ya kwenja acũngĩrĩirwo kũhinga wĩra wake thutha wa gũkora akũrĩirwo macini yake. Rĩu maroria kambuni ya ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ kũmetĩkĩria gwĩkĩra gatana wa thĩinĩ wa nyũmba ciao ona kana mabiacara-inĩ mao tondũ kwaga ũguo nĩ gũcianĩkĩra mĩitũ. Tũratire twabinga mawĩra maitũ twĩrĩgĩrĩra kũbingũra mũthenya ta ũmũthĩ. Nona rĩu twatuĩka tũte wĩra. No maroria honge cia ũgitĩri citigĩrĩre atĩ arĩa makoretwo makĩmatũngia hathara ĩno nĩ mahĩtanwo nao na njĩra ĩgwete. Aya mokaga ũtukũ. Mawĩra nĩ makoma. Gũte wĩra ũngĩrutwa. Gũte mũndũ angĩtuma ice cream nĩ igũthũka. Computer services nĩ ciatuĩka affected. Ciĩko ici cia ũici wa mita cia tokeni nĩ ikoretwo ikĩiga aikari na onjoria gũkũ na wagagu kũrĩa moretie honge cia ũgitĩri gũkorwo igĩtacũkia makinya ma naihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Togonya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Riboti ingĩ nĩ atumia arĩa mohanda nĩ mahinyĩrĩirio gũthiaga kiriniki ta ũrĩa mathĩtwo nĩ arigitani nĩguo gũtigĩra nĩ mathimwo na kũhe thirikari kĩoĩkaine ta Salute Mama kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Josephine Gakenia gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũcemania na atumia aritũ hamwe na arĩa marĩkĩtie kũheo ciana. Amwe ao nĩ mageragĩra ihinda iritũ ta kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya meciria makĩria thutha wa kũgĩa ciana. Na wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ kwarĩria atumia na kũmathomithia mathĩna mamwe marĩa mageragĩrwo nĩ atumia hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ na thutha wa kũgĩa mwana. Atumia nĩ magĩaga na thĩna wa meciria ũĩkaine ta postpartum depression, na gũkũ gwitũ Kenya na Afrika ti andũ aingĩ moĩ ũhoro wa thĩna ta ũcio. Gakenia arahinyĩrĩria bata wa atumia aritũ gũthiaga thibitarĩ ta ũrĩa mathĩrĩirwo nĩ arigitani nĩguo kũnyihanyihia ikuũ cia atumia aritũ hamwe na ciana nini citarĩ njiare kana ona iria cirĩkĩtie gũciarwo. Ngĩona nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmaga andũ magĩe na miscarriage kana nda ĩkauma, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ciana ikue ona cienda ona kana nginya mũciari akinyĩrĩrwo nĩ gũkua rĩrĩa etereire kũgĩa mwana wake. Gĩkundi gĩkĩ kĩnyitanĩire na kĩa Wema International Association gũcemania na atumia matũra matiganĩte kuma Kahuhia wadi-inĩ ya Wangũ mwena wa Kĩharũ. Maita maingĩ most of the communities cia Africa nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ. Rĩu rĩrĩa andũ acio mokire gũcera nĩo founders. Atumia arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie moritũ marĩa amwe manacemania namo rĩrĩa mohete nda, amwe makiuga kumana na ũritũ wa mũtũrĩre nĩ marahĩtũkĩra ihinda iritũ kũhingia mabataro ma ciana iria magĩa. Nĩ ngakiuga mathĩna nĩ maingĩ bũrũri-inĩ ũyũ, mũtu moni araga nginya mbeca cia kũgũra mũtu, cia kũgũra nguo cia ciana, kĩrĩa ũrona ũragũra irio. Rĩu nĩ tũgĩkenete nĩ ũndũ wa Wema gũtũririkana na iheo icio cia ciana. Nĩ tuma na thĩna mũingĩ mũno na nĩ twateithĩka tondũ atumia acio tũtirarĩ kĩndũ ithuĩ atumia tũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũhumba ciana nakĩo. To gũthomithia atumia tu, hĩndĩ ikundi ici cierĩ no itugĩte atumia aya na indo itiganĩte cia ciana ciao ta nguo na nabi. Twaheo diaper, twaheo nguo cia ciana. Nĩngenete nĩ gũkorwo nĩ tũtugĩtwo na pamper na diapers na nĩngũ advice ta rĩu niĩ ndĩ wa mbere kũgĩa pregnant na nĩngũ advice airĩtu acio anini andũ ta niĩ matige kũruta ihu. Tũgũkĩte gũteithia kũhe atumia acio diapers, kũmahe napi, kũmarĩria
nitado organization ni tone about go spread joy na go spread gekeno mwihoko kuri andu aria mahinyererekete na gutwika gekeno rucio rwa teithia mundu one rucio rwake nikuo ko empower these people. Gerifotera Inoro TV kuma Kahuhia Kiharu County ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ahora bisha wakite muci waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ngihinga kugerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ici ni cia 50 by 100 na cirie ndagika 45 kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni town. Kwina thitima na no urime kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Wagura cash ni ciringi 1,000 nayo installment ni ciringi 120 haria urariha deposit ya ciringi 35,000 na hau ukegwetera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarekina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed. Shera wa Fishiru Town BD House Krofaya gatatu hure thimu 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wanyere nda mugeithia muno jetagwo Dr. Thuo Mathenge kana mundu wa nguku ndugamite giti kia governor thiini wa Nyeri County na kiama gia TND the New Democracy. Gicunji kia 60 ni arimi a kahua thiini wa Nyeri na ndagitari Thuo wa Mathenge ni murimi njoru wa kahua na kahua gake endagia kilo ciringi 2,000 gapakite na ehitite andu a Nyeri to muthurari governor o murimi gikinya kahua gake factory riri gukuma ciringi 500 kilo. Utongoyo utamburukia kuri macani, avocado, itunguru, waru, makadamia iria gatagati ka urimi ungi angikorwo urimi ni thahaburi. Ndagitari Thuo wa Mathenge niwe ukumenyerera murimi. Haya, fuateni mimi tuende. Ithuĩ Lesedi Developers nitukureheire Woodlands Estate Phase 2 Keno Makuyu mroti cia 40 by 90 iria iri 5 km kuma bara ya Keno Marua Highway iria iranenehio tuike dual carriage. Turakwenderia na thogora wa 550,000 Kenyan shillings irita offer tugakuhonokeria ciringi 150. Guku kwina mai, thitima, ugitiri wa kuigana, mathukuru hamwe na motungata mothe mabata ma muingi. No gure na wake utuike umwe wa ma neighbors ukianagirira riri na uthaka waku wina family yaku. Gutwarwo guona ni o muthenya hatari marihi. Niguo kubuku guthie kuona SMS retwa Keno kuri 23934. Ndauga kiugo Keno utume kuri 23934. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya Cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
ngatho nĩ ũnyitanĩru waku gĩkundi kĩmwe mwena wa Kakamega nĩ kĩnyitanĩire na kwambĩrĩria ũrĩmi wa njũkĩ iria itarathanaga na magetha macio ma ũkĩ makĩrĩte ma mũthemba wa njũkĩ iria irathanaga. Mũthemba ũyũ wa njũkĩ warugũririo nĩ mũgwĩmi ũmwe arĩ mĩhang'o-inĩ yake o ta mũtugo mũtitũ-inĩ wa Kakamega. Mũtitũ-inĩ wa Kakamega nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩigĩte mĩatũ ya njũkĩ iria itarathanaga na iria umithio wacio nĩ makĩria ma njũkĩ iria andũ aingĩ mamenyerete. Mark Livaha, mũikari wa Kakamega, niwe mwanjĩrĩria wa rĩciria rĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ thutha wa gũcemania na mũthemba ũyũ wa njũkĩ akĩgwĩma na akĩenda kũmenya makĩria. And this one does not sting, and this one is more smaller and they have different colors. These stingless ones. Mũtaratara-inĩ wa gwaka mĩatũ ya gũtega o mũtitũ-inĩ ũyũ aratarĩria acemanirie na andũ mekaga ũthuthuria wa njũkĩ arĩa mamũtarĩirie bata wacio na marĩ hamwe magĩkũria rĩciria rĩa kwanjia gĩkundi kĩa ũrĩmi ũyũ. Mimi ndio mmendenza wa hizi nyuki kutoka World. Wakishaniletea na iweka kwa mzinga na inap mzuri. This bees helps us to conserve this forest. This bees helps us to pollinate our crops. This bees helps us to get medicine from the honey. Ũrĩmi ũyũ ũthiĩte ũkĩgĩaga na umithio mwaka wa 2021 makĩgetha kilo itanyihĩire 100 cia ũkĩ, rĩu marĩ na matanya ma gũthiĩ makiongagĩrĩra mĩatũ ĩno. Huwa tunaweka kwa vibui. Kuna ya 10 liters, kuna ya 5 liters, kuna ya 20 liters. Alafu tunapeleka most kwa research. Gĩkundi gĩkĩ kĩroria arĩa marĩ na wendi wa kũiga njũkĩ mekĩrĩre ũrĩmi wa njũkĩ ici itarathanaga amu ũkĩ wacio ũrĩ na thoko ya igũrũ na nduonekaga narua. Now we believe in the wild we get little honey than when we domesticate these bees. For people are destroying the forest, cutting trees, falling the trees down, they eat honey and leave the brood there. Komishona wa gĩcigo kĩa irathĩro rĩa bũrũri Evans Achoki nĩ orĩtie macibũ na nini ya ũthini wa kaunti ya Embu marumarumie mũcibi bara-inĩ ya kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Achoki augĩte ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona namba ya andũ ethĩ arĩa mahutĩtio nĩ thĩna wa meciria yongerereke. Peter Mũngai nĩ aratarĩria. Macibo na nini ya ũthĩni wa kaunti ya Embu na mavinyererwe gũkorwo mũbarĩre wa mbere mbararĩ ya kũrũa na ndawa cia kũrebia. Akĩaria thutha wa gĩikaro na atongoria a matũra, komishona wa gĩcigo kĩa irathĩro rĩa bũrũri Evans Achoki augĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa ici na makĩria ũnyui wa njovi cia ivango, ũndũ ũrahotamia mĩtũrĩre ya andũ ethĩ. Lazima pia tupambane na miadarati katika kaunti ya Embu kwa sababu tunajua utumiaji wa miadarati pia uko juu, na chief na naibu wa chief pia wana jukumu la kuhakikisha kwamba ni nani anauza miadarati katika jamii. Achoki nĩ arutĩrĩte mũkana wa kuoera makinya mavyo kũrĩ macivo na nini ao arĩa marerĩkana makoretwo makĩthithĩrĩra arĩa maravũra biacara ĩno wana ciothe cia kamarĩ iria igucĩrĩirie engĩ ao. Disciplinary action will be taken against the chiefs and assistant chiefs ambaye who will be found not fighting drug and substance abuse. Hatutaki kuona gambling machines katika market centers zetu. Hiyo pia ni jambo ambalo nimewakumbusha. Wavone maoreto matavanagia mĩcemanio ya mwenge mavinda kwa mavinda na nĩguo matethanie kũthara andũ engĩ ethĩ arĩa rĩu mekorete gĩterengere kĩa thĩna wa meciria kumana na ũhũthĩri wa ndawa ici. Kila chief atakuwa anatuambia katika location yake, katika sub location yake ni wangapi ambayo wamejitia kitanzi na kwa sababu gani, na tuweke mikutano kuelewa ni nini sababu ya hiyo. Na gũkũ ũteti wa kĩthurano kĩnene ũkĩnyitaga thing'a, ateti nao nĩ marutĩrĩtwo mũkana wa kũgũragĩra andũ ethĩ ndawa ici nĩguo mone mweke wa kũmavũthĩra gũtuthũra ngahĩha. Vandu Rivainoro TV kuma kaunti ya Embu, ndetagwa Peter Mũngai. Thengio muno Peter Mũngai, hau niho turekira gaturumo mohoro maitũ ma Inoro thaa ithatũ no tũtanarĩkia
Daburi andu eri atatu ta Sebastian Ndungu kuma mwena wa Kariobangi roundabout thengio muno Jose Sakati kuma mwena wa Eldoret thengio muno Charles Kafu kuma Karati na Kuria County ni ya Nyeri Ankade ya thengio muno Kagenyi Mali kuma Charagita Nyadarwa thengio muno Sarafina Mushiri kuma Kirugoya wa Monica wa Kariobangi ni ndakuona thengio muno Damaris Mamake Gift kuma Kirugoya County ya Kirinyaga hena mundu uretwo Ngugi wa Mureithi thengio muno Joe Modia wa biashara wa Ruiru thengio ndakuona haya hena Senior Sunrise Rose thengio muno Mamake Eugene Asante Simon wa Dagika thengio muno hena Lea hena mundu gwitwa Eva Leilani thengio muno Charles Iredi thengio muno wa Shamata hena mundu gwitagwo Gitao wa Shera thengio muno Jane Muthoni Mwangi kuma Rungai Kajiado team wa Lea thengio muno ni undu wa ndumiriri yaku Patricia Ngugi thengio muno se wa Keyboard kagwatwe hamwe muno Nyongo ya Kagio thengio muno Ses wa Shira Linus thengio muno Derrick wa Gere doviriri ni nyingi Pastor Joy Mwangi thengio muno Abros wa Bugo Mother Jau Karo Joro Mary Joki Julie Sam thengio muno Eunice Beyonce Jack Morgan Gitao wa Shera mudogo to Monica Mam Winnie haya ndumiri ni nyingi muno aria magerire kawaru ndukireke tumatambure to ni turamona Jane Mumenya thengio muno ni undu wa ndumiriri yaku haya hene meho mekugerete kawaru na mokire tene ingiaga kumatambura no maigwe uru Mwangi Kafrora kuma Mombasa thengio muno mundu gwitwa Charity ndakuona mundu gwitwa Charles thengio ni undu wa ndumiriri yaku Tony MC ni ndakuona na thengio ni undu wa ndumiriri yaku Pastor Ben wa Migate ni ndakuona thengio Grace the 5-star girl thengio Murage wa Kigosho thengio ni undu wa ndumiriri yaku ndumiriri ni nyingi muno ndona ndakiria hau rucio ndikahe rutha rwa gukugeithia Jeff baba yao ndukireke tukirikie nawe ni ngatho cia mwanya ni undu wonyitaniri waku iyo na gutuma ndumiriri kwa wingi ndona oshikingira nginya ndirarigwo nginya mundu gwitwo Isaac Ambassador wa Kienio nake agiuka Isaac Ambassador wa Kienio ni kwerwo atia ni ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku tucemania muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria gia na muthenya mwega ria kwa ni Rose wa Ngui memerekia witu na ruthiomi rwa Ciiko ni Joki wa Chege bye bye good night Ni mukumanyithio gikuo gia Caroline Wanjiru ni mutumia wa James Karaja Mwangi kana Jim James wa Muthama Village ni mwari wa Milton Mathenya Kimodo na Grace Jerry Mathenya ni mwari muthoni wa Mutigaire Mwangi